Iburahĩmu, nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani, akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya Iria Itune mona marũmĩrĩirwo, arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota, nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona, agĩtembũrangwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithe agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habili athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo, Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta, igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Amen. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega, atĩ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, na njamba ici ikahota thĩ cigakorwo cirĩ na ũira wa ma, cigakorwo cirĩ na ũira wa kuma kũrĩ Ngai, na cigakorwo cirĩ na ũira wonekanĩte. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega, nĩtwacererwo biũ, no handũ ũrĩa ũkoraga handũ nĩ hahĩngĩcana, na Ngai witũ no mwĩhokeku njega nĩakinyire tene wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na njenga Ngai agĩkũrathime mũno. Ndĩrenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩ tondũ nĩnjũĩ ndagĩka ĩmwe tu no ĩteithie mũndũ, no yokoe mũndũ. Njiguaga andũ makiuga 1 minute can save the man, nĩ tondũ wa ũira wa ma na nĩ tondũ wa ũtungata wa Ngai. Na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩegũtwarana hamwe na ithuĩ na nĩegũtwĩka maũndũ mega. Jesũ erire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũragia mũndũ muoyo
na nĩ wega tũkorwo hamwe tabarĩra-inĩ ĩno ya ũira wa ma mũthenya wa Saturday. Ĩno nĩyo Saturday itũ ya kerĩ, ũguo rĩngĩ hihi ona mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩrakorwo ndĩ-programmĩte wega ũhoro wa gũkĩra Saturday thaa 10, no Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi, na Ngai witũ nĩ arĩ tha igũrũ rĩa maũndũ mothe. Twĩ tabarĩra-inĩ ya ũira wa ma, akaunti-inĩ yakwa ya YouTube Bishop John Gĩthirĩ, page-inĩ yakwa ya mahoya na Bishop John Gĩthirĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Oho tũrĩ o Facebook live Bishop John Gĩthirĩ. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Mathaa maitũ ti moru, nĩ mega, no nĩ twacererwo, na Ngai witũ no mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai. Nĩ pore nĩwe ũgũkĩrĩte tene, ũgakorwo wĩharĩrĩirie, na ningĩ ũgakorwo wetereire, na ona ũngĩkorwo nĩ gũcokete gatoro hanini, nĩ njũĩ mũndũ nĩ akuaga ngoro nĩ gweterera, no Daudi akiuga thĩinĩ wa Thaburi 40, gũkirĩrĩria ndakirĩrĩirie o itegũthethũka, no ndiagire kuona wega no ũtugi wa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Ngai witũ amũtoranĩrie wega-inĩ wake. Tabarĩra-inĩ ĩno ya ũira wa ma, ũyũ no ũira atĩ nĩ Ngai witũ wahotana, ũyũ no ũira atĩ nĩ Ngai witũ wetĩkĩria ĩkorwo ho. Nĩ ndĩramenya mbara no nyingĩ, ũru no mũingĩ, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Mwĩkaribu sana arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook, arĩa Ngai witũ ahotithĩtie gũkorwo marahũkĩte ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ na gũikara meiguĩte, na arĩa kwao nĩ mũthenya, na arĩa kwao nĩ ũtukũ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, mwĩharĩirie gũtwarana hamwe na ithuĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya ũira wa ma. Rekei tũhoe nĩgetha Ngai witũ akorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Hinya na ũtugi-inĩ waku, we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we Ngai kĩgongona gĩa ũthingu no ũtheru we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku tabarĩra-inĩ ĩno ya ũira wa ma. Nĩ nyonete Ngai ũrĩ wa mwena wakwa, na nĩ nyonete ũtugi na ũnene waku. Nĩ nyonete hinya waku kiumia gĩkĩ kĩrĩkĩtie gũthira. Thikũ ici 5 ithirĩte, tũtigĩtie ũmũthĩ mũthenya wa Saturday. Ngai nĩ nyonete hinya na ũnene waku, nĩ nyonete ũtorania waku. Nĩkĩo ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtwarane hamwe naniĩ. Ndatheria mwĩrĩ wakwa na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Meciria makwa ndamatheria na ndamamũra na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno. Wĩhokeku waku nĩ wa gũtũra muoyo tene na tene, na tha ciaku nĩ cia gũtũra muoyo tene na tene. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mwĩroreri arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube na arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook, marĩ mabũrũri ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, me guoko-inĩ kwa Ngai mũtũra muoyo, me hinya-inĩ waku mũthamaki wa thamaki. Nĩ twĩtĩkĩtie atĩ kwĩna ũira wa ma ũrĩa warutĩire mũtharaba-inĩ na ũkiuga wĩra nĩ warĩka. Nĩkĩo twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Nĩkĩo ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndetie Roho Mũtheru atũtongorie na atũrĩithie na atũtungate, naguo wega waku ũtũigane. Ngai wakwa mwathani wakwa, tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ twĩ moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai ũyũirwo nĩ tha. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai ũyũirwo nĩ hinya. Korwo ũrĩ Ngai witũ no korwo ũrĩ hinya witũ. Ndagĩka ici itigarĩte Ngai reke tũgayane nawe. Korwo wĩ Ngai witũ no korwo wĩ hinya witũ. No ririkane tũrĩ andũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tũkoragwo na methahia na matarania maingĩ, no nĩ ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhete ũhoro wa ũira wa ma. Tũrute ũira ũrĩa umanaga na kũrĩ we, twarie mũgambo ũrĩa wĩ waku Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ na maũndũ maingĩ mũno tũharĩrĩirie. Ngai wakwa mwathani wakwa, twaiga moko-inĩ maku. Nĩ kũrĩ na thabarĩ harĩrĩirio itũũra rĩa Naikuru, ndameneana moko-inĩ maku. Jehova Ngai igua tha nĩ tondũ wa thabarĩ ĩno. Nĩ kũrĩ na ũtungata wa kĩgoco Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twaũneana moko-inĩ maku. Jehova tũiguĩrĩra tha maũndũ-inĩ mothe. Tha nĩ ciaku no ũtugi nĩ waku Ngai, hinya nĩ waku no ũtorania nĩ waku. Nĩ kũrĩ na programu ĩno ya ũira wa ma no mũthĩ nĩ Saturday. Jehova nĩ twetereire twarane hamwe na ithuĩ na wĩke maũndũ ma kwĩgocithia, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega na mũtũre tha-inĩ cia Ngai, na twĩtĩkie Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ o mothe. Ndĩrenda twambe tũingĩre hanini mwena-inĩ wa Facebook live kana mwena-inĩ wa page yakwa, nĩgetha tũthiĩ na mbere tuone andũ arĩa
tohota gukorwo turi nao tumere karibuni sana ni wega guthaguthe mundu ni wega ukirie mundu umwire ni ihinda ikinyu ria program ya uira wa ma na wire andu acio Ngai witu ni mwihokeku na no amendete na aria megukirite na magatune in ni ndirakora nyandikirwo message nyingi uira wa ma uira wa ma uira wa ma uira wa ma ngamenya ndacokia hihi Ngai witu no mwihokeku no ni njui Ngai witu ni ekite undu na Ngai witu ni ahotanite ni kung'ang'ana ni kugiginyana no Ngai witu ni ekite undu na Ngai akahotana tuna mundu gwitwo Lilitimo ukoiga good morning bishop bwana asifiwe amen amen Lilitimo Ngai akurathime na gwike maundu mega na guthagathagire uira uria wi wa ma ni tondu wa uturo uria ugutura thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Njoki Murisho ni ndakuona Ngai akurathime na gwike maundu mega ma utugi Njoki Murisho Ngai akurathime na kuhotanire na Ngai aguthagathagire uira uria wi wa ma ni tondu wa utungata wa Ngai utwendete na Ngai utoragia uhoro wake twina mundu gwitwo Megs Magi Ngai akurathime ukoiga good morning bishop and everyone else online amen Ngai akurathime muno Meg Mags Ngai akurathime muno na gwike maundu mega Ngai witu amwike maundu motugi na muhariririe maundu manene ma uira uria wi wa ma uria kumana na kuri Ngai gutiri mundu tekugia na uira umanite na kuri Ngai na hinya wa Ngai no ukuonekana no torania wa Ngai witu no ukuonekana na oho no turathie na mbere tugithagathaga ni tondu wa uhure thimu wakorwo wina uira wa ma uhure thimu kwina uira uria wa ma njokaniriirie no ti uria wi nja ya uhoro ni uria wi thiini wa mahwaini uria wi thiini wa programu-ini ya uira wa ma na Ngai witu ni atethagathagite na eka maundu manene ndo cio nyandikite na ibuku na ndo cio nyandikite ndi kwamba kwaria uhoro wao tondu ni kuri na maundu ndenda kwamba kumenya na ni ndiretekia Ngai witu no mwihokeku ni nyandikite maundu macio mothe haha na tondu andu ni mendaga maundu matiganite ngetikia Ngai ahe ihinda na Ngai agitikirie turute uira uria wi wa ma tondu uira ukiruta ni wega gwitikira maundu meri matatu tondu ni tutikae gutwika andu aria meraga andu mahenanie ni mahonire mahenanie ni mekire atia Ngai atuteithie muno na nikio nyendaga kwamba guturia na kumenya menye biu mundu ucio tukoretwo nake na he ciuria iria ndiroria mundu ukinjira ni ngwenda kuingira riri uira-ini wa ma no nginya ngakuria witagwo atia ng'ania wa ng'ania twambaniriirie nawe nie ri ona ni hindi ndahingurira wajira ni hindi wahingurira ukehingisa Ngai witu no mwihokeku ona ndakwena ria mbere umuthi no riu ri aria maranjirite kwina uhoro wa uira wa ma reke ndimwire tutikuruta wira na njira itari na mubango ni tukuruta wira uyu wa Ngai na njira ina mibango na aria mahitukite kigerio ni andu anyinyi muno nginya ta mutumia ungi ira ararutire uira ucio wa ma angiandikaga aradaririe nginya mabuku hakuhi 75% arakorwo mwena wakwa na ndirakena muno nginya na aradirikania mabuku mangi ndathomete ona ndiraririkanaga tiga ni gucoka reference-ini ngona uria njukite na ngaigua na nema mugambo ucio ni wakwa thauti iyo ni yakwa ngera Ngai ni agerire maundu-ini mothe na ni atumia mekiririkano na Ngai amurathime atumia mekiririkano muno na Ngai amurathime na mwike wega tondu ni wega tondu angi ti andu ringi hihi makiri na kiria na uhoro ucio wa gukienda gukihura thimu ndiramera no nginya thikiririe kuma kuri inyui unjire atiriri tondu ranjira wina uira ri tahe uira ucio gukite atia ni ndekire na uira uyu wonekanire mahwaini nigetha uira uyu wonekane ri tukinyite makinya mariku tutikahane ta andu aria mabikaga ciama ni wega kumenya uria ureka kaba ukorwo na andu eri mena uira wa ma na ni uira umanite na kuri Ngai kaba ukorwo na mundu umwe wina uira wa ma kaba ukorwo na andu atatu mena uira wa ma gukira ukorwo na andu 200 no andu acio ingi ni kuhenania marahenania na ni uru gwaka kigongona na roho wa maheni ni wega ukihanda na uhoro wa ma na kiugo kia Ngai uria mutura muoyo nugu no uthi na mbere nigetha laini itu ya thimu ni 0799 211
211 no hore thimu nigetha hihi tunene moko-ini ma Ngai nigetha hihi warie uhoro uria wa wira wa mana ni ukurio ciuria igiro na wionea na Ngai witu ni mwihokeku na wakorwo ni wira wekikite ona tokite haha ni wega kuruta tondu ihinda riu ni riega na Ngai witu ni mwagiru maundu-ini mothe tuna mundu gwitwo Wambui Evantas. Good morning Bishop and Church. Amen. Ni wega Wambui Evantas niguo twi kigongona-ini gia Theophilus TV online na twi kigongona-ini kia Ngai uria wihokete Ngai uria twihokete na Ngai uria twendete na Ngai uria twihokeire wira uyu wake wa kuruta muthenya no tuku tutekunoga twina mundu gwitwo Nancy Kongo Ngai akurathime na gwike wega maundu mega ma utugi. Joseph Francis Karaja, welcome daddy, tuned from Githurai 45. Amen. Joseph Francis nidakuona na gwike maundu mega ma utugi na Ngai witu akuhotanire maundu-ini mothe. Wambui Evantas, Joki Murisho, good morning, welcome to the word of God. Amen. Ngai akurathima muno na gwike wega Wambui Evantas na guturia thaini ciake muthenya no tuku na Ngai agutoranirie twina mundu gwitwo Nancy Kongo nidakuona Ngai akurathime. Good Bishop, karibu. Amen. Ngai akurathime muno Nancy na gwike maundu mega. Susisu, good morning Bishop, karibu sana nidakuona Susisu na Ngai witu akuhotanira. Margaret Ingangi, good morning tuned, welcome Bishop and all online church waiting for the word of God. Amen. Ngai akurathime muno Margaret Ingangi na Ngai witu agutoranirie na gwike maundu mega motugi na Ngai uyu akutoranirie no gie na wira uria wi wa ma uria umanite na kuri Ngai mutura muoyo kiama kionekete kuma kuri Ngai hinya wonekete kuma kuri Ngai uhonio wonekete kuma kuri Ngai thayu wonekete kuma kuri Ngai utorania wonekete kuma kuri Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Alice Kinyajini ndakuona kuiga good morning Bishop. Wambui Evantas yuri ingi Nancy Kongo ndakuona. Amen amen. Ikaikoroka hau kianda na Ngai witu ni mwihokeku twina mundu gwitwo Nancy Ng'ang'a Ngai akurathime. Maria Diso Ngai akurathime. Naomi Nyambura Wambui, good morning Bishop, good to see you once more. Amen. Ngai akurathime muno ni kiama ono no wira muiganu wa kuga ni tuonete hinya no nene wa Ngai no torania wa Ngai witu ni ukoretwo ri hamwe na ithui. Oho no ukuririkana ni turahura thimu na umuthi ni tugukorwo na kigoco kuma thaa 4 nginya thaa 7 mathaa 3 mega tukigoca Ngai tondu kiugo ni tuiguite kiumia giki kiugo ni tuthikiriirie riu rikorwo riri ihinda riega na riganu ria kugoca Ngai wa iguru nigetha tucamaraici kiumia giki wega thiini wa ritwa ria Jesu. Naomi Nyambura Wambui Ngai akurathime na kuhotanire na Ngai agwike maundu mega. Maria Diso ndakuona I like Theophilus cause you always emphasize on preaching the true gospel without fear. Amen. Ngai akurathime muno na ni wega Maria Diso ni tondu wa ndumiriri iyo ngumunogo cicokerere Ngai na kiugo kia Ngai giture ki Ngai na giture gikihokeku. Margaret Ng'ang'i ni ndakuona Ngai akurathime. Sela wa irimu ni ndakuona ikoroka hau kienda Ngai amurathime muno na mwike wega tondu ndona aria mari fan page ni yakwa ni ndramona Ngai amurathime na aria maraikite page Ngai amurathime aria ma subscribe YouTube-ini Ngai witu amurathime na mwike wega tumeni wa YouTube twina mundu gwitwo wa Kiuru Mwangi. Praise God this morning, born again, redeemed by the blood redeemed by the blood of Jesus Christ. Amen. Welcome Bishop, God to minister to your team. Amen. Ngai akurathime muno wa Kiuru Mwangi. Margaret Shuma, Bwana asifiwe Bishop, Mungu apewe sifa. Ngai akurathime muno Margaret Shuma na Ngai agwike maundu mega ma utugi. Tuna mundu gwitwo Lil Timo, good morning, praise God, tuned from Maryland USA. Lil Timo Ngai akurathime na agwike maundu mega uri bururi-ini wa USA na Ngai agutoranirie na akuhe hinya na wira uria wi wa ma ugie naguo thiini wa ritwa ria Jesu. Juri wa Ithira, praise the name of the living God. Amen. Nidakuona Juri wa Ithira Ngai akurathime na gwike maundu mega ma utugi. Magdalene Wangui, praise God Bishop and good morning. Thank you kwi Ngai ni tondu wa muthenya ungi mweru ndahoya ithuothe oro hamwe nawe tuhotanirwo ni Ngai. Ni wega muno Magdalene Wangui. Ngai akurathime muno na gwike maundu mega ma utugi na tha cia Ngai ikorwo iguru riaku na ni ukugia na wira wa maihinda ritari kuraihu uge guku ni guoko kwa Ngai. Uyu ni hinya wa Ngai no uyu ni wira wa muria uma
umanite na kuri Ngai na hinya wa Ngai witu ukorwo iguru riaku. Twina mundu gwitwo Anisia Jero. Good morning, praise the Lord Almighty Bishop and the church tuned from Lauda Kariobangi. Amen. Anisia Jero, Ngai akurathime na gwike wega uri itura ria Kariobangi na Ngai akuhotanire na Ngai ni akurekereria ira wa marurimi-ini rwaku uge uyu ni uira uri ubatie kuraho. Giki ni kiama kibatie kuraho na kirahwo na njira ya gucokeria Ngai ngatho na maundu mangi manene matiganite thiini wa ritwa ria Jesu. Simon Wasira, good morning Bishop. Katal tuko present na Steven Mureithi, Ken Boro. Ngai amurathime muno na ni wega ni tondu muri itura ria Katal na muroiga mwikuo muno. Ngai amurathime na mwike maundu mega ma utugi. Margaret Wangari, good morning Bishop, waiting for the word of God. Amen. Margaret Wangari, Ngai akurathime. Magdalene ukoiga amen. Margaret Wangari ukoiga amen. Anisia Jero ukoiga amen. Melirobi, praise God. Lecho Kulia, good morning. Lecho Kulia, good morning. Theophilas members, amen and amen. Ngai amurathime muno na mwike wega na mutoranirie maundu-ini mothe. Twina mundu gwitwo Jane Masharia, good morning Bishop, ukoiga we tuned. Ngai akurathime muno. Ejidia Kehiu, praise God Bishop, tuned in. Ngai akurathime muno. Susisu, good morning Bishop, karibu, amen. Susisu, Ngai akurathime. Lucy Wangari, good morning. Godchild, ukoiga morning Bishop and online family. Nendacererwo ndukamake ndecereirwo tutithiete muno na Ngai witu no mwihokeku. Giukiria ciangi nigetha nao matigakorwo ni mahitirwo ni toro, moke tukorwo turi hamwe programu-ini ya ira wa ma na Ngai witu no mutugi. Simon Washira akwira nduri mucerere muno, karibu sana. Undu wothe wikika wina gitumi kia Ngai. Lil Timo ukoiga amen. Melirobi na shukuru Mungu sana kwa siku ya leo. Karibu sana Bishop na timu ya Mungu. Amen. Ngai akurathime muno Melirobi na gwike maundu mothe ma utugi na wega wa Ngai uikare iguru riaku. Tena mundu gwitwo Rebecca wa Moira ukoiga we tuned. Hau kianda niho turi ha Rebecca wa Moira. Ngai akurathime muno na mwike maundu mega. Thayo wa Ngai witu uikare hamwe na inyue na hinya wa Ngai witu ukorwo ri hamwe na inyue na thayo na gikeno kia Ngai gikorwo kiri hamwe na inyue. Ngai amurathime muno na mwike wega ni gukorwo mwarahukite. Ni tukiritie namba ya kanitha wa Ngai tondu kanitha wa Ngai kuringana na kirikaniro yugite handu haria andu eri kana atatu makagomana ni tondu wa ritwa riakwa. Ni njui uria makahoya ni ngamaigua na no tukugite uhoro wa andu kuhura thimu. Namba ni 0799211211 nigetha uhoere wira uyu nigetha warie kiugo iguru ria wira uria Ngai witu atuhete na wira uria Ngai witu atwihokeire. Ngai witu ni mwihokeku na ni mutugi. Mugie na thayo na mugie na hinya wa Ngai na mugie na gweterera Ngai ni tondu Ngai ndecenjia ona kana agaruruke. Tukwamba kuingira rwimbo ati momiriirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Ngai witu ni mwihokeku na ni mutugi na rwimbo ruru tukirikiriria witikire uhure thimu na nigetha ututhaithanirire utunene hari Ngai na warie kiugo kiria Ngai witu angikira kanua-ini gaku kwa ndagika imwe kana igiri. God bless you. Tukithii na mbere na rwimbo na tugithagathaga kuhura thimu 0799211211. God bless you. Soarekia kwambo atumwa 12 hatire watithirie kana coke na thutha. Momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Eturwo mbirwa-ini ni muthamaki Neru. Paulo muira wa ma akiregwo mutwe. Momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Anderea ohirwo na minyororo ina moko na maguru muti iguru agikua. Momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Jakubu wa Zebedi aregithirio mutwe na ruhiu rwa njora ni munene Herode. Momireirie
muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Johana wa Zebedi arugirwa na nyungu atwireire Efeso akiugaga endanai momiririe muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Filipo ambirwe muoyo mutharaba iguru bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo aũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba no magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rufayo aũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zerote agĩatũrwo na tho momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia aũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba atĩ momĩrĩirie mũno mũno marute andũ atĩ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twĩna mũndũ harĩa ndona andĩkĩte message rake mĩthome Alice Kimani good morning and praise God Bishop just text Pastor Lecho and she text me back you are online waiting to enjoy God's word Ngai arogĩkũrathima na gwĩka maũndũ mega Ngai akumio tuned waiting for the Lord's message amen Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega Samuel Kĩhuria doing great brother amen Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega Samuel Kĩhuria na Ngai akũhotanĩre na hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũthiĩte wega ndiramenya kana andũ nĩ meharĩrĩirie kũhũra thimũ na kana andũ nĩ mahũrĩte thimũ na Ngai witũ no mwĩhokeku no twetereire thimũ yaku nĩ tondũ wa mahoya nĩ tondũ wa ũira wa ma nĩ tondũ wa program ya ũira wa ma na ngetĩkia Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe namba itũ ya thimũ nĩ 0799211211 na Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega oho no ngwenda kũririkanio gatagatĩ-inĩ ka tũkĩambĩrĩria tabarĩra ya ũira wa ma mũthenya wa Saturday tondũ tũtirĩ akũrĩrĩru mũno nĩ harĩ maandĩko twathomire nĩ harĩ ibuku tũrũgamĩte narĩo na nĩ twathomire kuma verse 1 tũgĩthiĩ ũguo ndiraririkana wega twakinyirie verse kĩ no nyende ũndirikanie nĩ ibuku rĩrĩkũ rĩrĩa twathomire na rĩrĩa twambĩrĩirie ũhoro wa ũira wa ma narĩo na ũrĩa ndamũtarĩirie wega ũhoro wa ibuku rĩu nĩgetha Ngai witũ atũteithie na nĩgetha
nigetha uhinguke na umenye na utaukwo na ninge menye turi o hamwe na ngetikia Ngai witu ni mutugi na ni mwihokeku. Andu aria mari mwena-ini wa Facebook ni wega njoke mwena-ini wa Facebook twetereire thimu na ndiretikia Ngai witu no mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. No nyende tu ndirikanie ati twathomete ibuku ririku, twaritie atia na hihi muoroto witu ni uriku na Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe. Ngona no twagia na mugeni ugwitwo Jeni Nyawira tuned from Garden Estate, Anisia Njero Phyllis wa Kahuku, ni hinya wa Ngai nikio ndi muoyo rucini rwa umuthi. Amen. Miriam Mwangi ni ndakuona ukiuga karibu Bishop. Ngai akurathime muno. Muriuki Jeni Muriuki karibu Bishop. Ngai akuhithe Ngai akuhithe ndukanonekane ni thu, Ngai acihurage na utumumu wa maitho. Amen. Ni ihoya riega. Ngai akurathime muno na gwike maundu mega. Mwena-ini twina mundu gwitwo Naomi Nyambura wa Mbui, ucio nitugwikite ati Ngai amurathime muno na mwike maundu mega motugi. Ndirenda kuona kana ni kuri andu matumenyithia na maturirikania hihi uhoro-ini uyu wa uira wa ma haria twathomete ni ibuku ririku twathomete na twambiriirie na ibuku ririku na Ngai witu nigetha akorwo ari hamwe na ithui na akorwo agitwarana hamwe na ithui maundu-ini mothe. Twi tabarira ya uira wa ma kigongona-ini gia Theophilus TV online na twambiriirie muthenya wa Saturday na Ngai witu ni mwihokeku. Ni ndona mundu gwitwo Magdalene wa Ngoi akiuga twathomire ibuku ria atumwo kwambiriria hau imwe. Amen. Ngai akurathime muno Magdalene wa Ngoi na ndetikia andu ni mokirite na andu me maitho na andu ni manyitiriirio undu uyu muno na mahoya tondu no rarugwo naguo ni maroho ma riera-ini na tugetikia Ngai witu ni egutuhotanira na ni egwika maundu mega motugi na hinya wa Ngai ni ugukorwo ri iguru ritu. Ngai akurathime. Hau niguo twambiririe uhoro-ini wa ibuku ria atumwo imwe na tugithoma chapter 1 tugithoma chapter 2 chapter 3 na Ngai witu no egutuhotithia guthii na mbere tugithomaga tondu turenda kwamba kumenya atiriri ona Rebeka wa Muira ni atumwo imwe na Ngai witu akurathime muno Pastor Rebeka na Ngai akuhotanire maundu-ini mothe na ndiretekia Ngai witu hari na undu egwika. Gatagati-ini ka uira uyu wa mari ni kuri na maundu maria wikiirwo ni Ngai, ni kuri na maundu Ngai ekiire andu thiini wa kigongona-ini giki gia Theophilus TV online. Ni kuri maundu Ngai ekiire andu thiini wa kigongona gia Theophilus Church. Ni kuri na undu Ngai ekiire andu maundu manene mangi ni umoi we na mangi ndumoi, mangi ni umaiguite na mangi ndumaiguite, mangi ni umonete na mangi ndumonete, na maundu maya mothe twamanyitithania tukamekira gikabu-ini kimwe tukagia na tabarira ya uira wa ma nigetha andu makirwo uhoro wa Ngai ri mamenye kwi Ngai wikaga na undu ri itangiitikira ni kufeki maundu ni kufeki uira tondu ni Ngai uria njitikitie ndirabatara njira mundu ahinge ritho rimwe acoke ige ni rihingurirwo. Ngai uria njitikitie ndirabatara kwira mundu athune kuguru noke na mukwanju oige ati kuguru kuu ni gwa kunjurwo. Aca ndirabatara wira ucio wothe ndingibatara ni tondu wa uira wa ma wa Ngai uria njitikitie thiini wa ngoro-ini ino yakwa, wa Ngai uria njaragia uhoro wake na wa Ngai uria ndungataga tondu ndacenjagia na ndagarurukaga. Ni njui wi hau na wina uira na wina kiugo ni njetereire thimu yaku 0799211211 na nigetha ngimenya kana twi hamwe na kana ni turatwarana ni turanyitanira tumenye Ngai witu ari o hamwe na ithui na ni tondu Ngai witu ni mutugi na ni mwihokeku maundu-ini mothe. Ngimwira uhoro wa atumwo na riria mari arutwo maturite maguru-ini ma Jesu Kristo no ihinda ria kinya ria gutumwo, ihinda ria kinya ria kumagara. Ni hari lebo makinyirio ni Roho Mutheru wa Ngai, ni hari lebo mehokeirwo na lebo ino mehokeirwo igikorwo i lebo ya magegania muno tondu yari lebo yo rutani riu utari wa wondu ungi tiga urutani wa Roho Mutheru, lebo itari no rutani wari no hinga, lebo marutirwo maundu me thiini muno na ni nduthagiririo undu ungi na gwiciria ndiramenya kana ni handike kana ti handike. Riria Roho Mutheru aharurukiire atumwo mari kuria Jerusalem, roho wa guoya ni wathirire thiini wa atumwo, roho wa guoya ugithengia thiini wao tondu ni mahurunjukite na makambirie gucoka biacara-ini ciao, angi magacoka ngurumo-ini cia mai, angi magacoka kuria magituraga. No riria the last supper, hau ni turithoma uhoro wa the last supper, uhoro wa how to break the bread, how to break the bread, uhoro wa giathi ti uhoro wa itheru, uhoro wa mesa ya Bwana ti uhoro wa ithako, na giathi kiria kiarirwo ni Jesu Kristo kana mugate uria Jesu Kristo arire hamwe na arutwo ake iria twitaga last supper. Mugate ucio
haha na uthikiririe wega na unyite wega mugate ucio matoranire uguo makirianira makakundania ndibei magakundania thakame ya Jesu Kristo makaria mugate niguo mwiri wa Jesu Kristo mugate ucio marire haha uthikiririe wega na unyite muno na mwari wa ithe witu mugate ucio marire we last supper riria arutwo macokire kuria kienda gutaharo mai aria mahurunjukire kundu na kundu niguo wamaririkaniriye ukimaririkania ni twari kiriko ati ni turi tunganaga kuria Jerusalem ni undu wa mahoya na makiririkanio ni mugate ucio tondu ni ngwataniro yageireho ni kiriko kiageireho na andu aya magire na roho wa kiririkano uririkane Judas ndari thiini wao tondu mugate uyu warirwo naguo roho muru ukiingira Judas ukimwerekeria kuria thinjiri Ngai athia kendie Jesu Kristo uguo uhoro wa mesa ya Bwana wi kuria mesa ya Bwana ni wamukagira maundu meri ni wonaga maundu meri no wamukire kiririkano ukaririkana Ngai uyu ni Ngai na ni batie ni guthie kumugoca ni batie ni guthie kwambararia Ngai uyu ni batie ni guthie kunenehia Ngai uyu na hindi uririkana ni mwiri wa Jesu Kristo urite iri giathi iri mesa ya Bwana urite ni kuririkanagia uyu ni mwiri wa Jesu Kristo dibatie ni gwiko uyu ni mwiri wa Jesu Kristo batie ni kugerera haha uyu ni mwiri wa Jesu Kristo ni batie gweterera Ngai na ugakuririkania ni twambate kuria Jerusalem nigetha tuthie tukahoe na nigetha tukambararie Ngai wa iguru na Ngai uyu witu ni mutugi na ni mwihokeku maundu-ini mothe riria maririkanirio ni mugate ucio matungana Jerusalem makira ciama na makiaria nyumba iguru hau ni roho mutheru ukire uguo roho uyu amarutirie horo wa kuririkana gukua na kuriuka kwa Jesu Kristo kuria tuturite turirikanite ona ithuĩ riria tureko to twiritwo twikage uguo hindi ciothe nigetha tumuririkanage na twiritwo twikage uguo nigetha twambararagie uthamaki wa Ngai witu ni mwihokeku sorry nyambiriirie mawira mangi no Ngai witu no mutugi ni kana mungwethaga Ngai witu ni mwihokeku na ni mutugi maundu-ini mothe nikio ngugaga mwiri ni mwiri wa Jesu Kristo na maurianira haria marianire na Jesu Kristo roho muru ukiingira thiini wa Judasi na ria roho muru waingirire thiini wa Judasi na waya angi matigirwo roho mwega ukiingira na wa gukiririria no magicoka cianda-ini magicoka ngurumo-ini cia mai no hinya no nene wa Ngai mugate ucio kimaririkania na wamaririkania makierekera Jerusalemu na makinya Jerusalemu nyumba thiini mehingirite makiumirirwo ni nembe ciahanaga ta cia mwaki ni nembe cia roho mutheru wa Ngai ni nembe ici giuka iguru ria mutwe wa mundu uyu wakona mutwe wa muru wa maitu muru wa baba muru wa brother thiini wa ritwa ria Jesu uyu wi haha mbere wina mwaki wina rurimbi ruhana rwa mwaki nake uyu ndaramenye naruo uria wi thutha wakwa kona rucio ni rurimbi ruru ni rurimbi rwa mwaki makiambiriria kwaria niguo mandiko moigaga makiambiriria guthio mathiomi njeru hinya wa Ngai ukionekana thiini wao guoko kwa Ngai gukionekana iguru riao na mahinda maria hinya wa Ngai wonekanire iguru ria tumwo ni ngugoca Ngai uyu wonaga hitho-ini tondu mambiriirie guthio mathiomi njeru uguo ni mari na thiomi iguru mari nacio ni mari na thiomi cia kimerera mari nacio no riria thiomi njeru ciokire cia kuma matu-ini ikimatigithukania na ihumo ciao ikimatigithukania na mathina maria monete ikimatigithukania na kuriganirwo na kwenda gweterera kuma kuria moimite no makiririkana kuria merekeire riria roho ucio mutheru wa Ngai okire thiini wao kiugo kia Ngai kiugaga makiambiriria guthioma makiambiriria kwaria mundu na mwaririe uraiguika na kuuja ni tugukinya hau ndikwenda gutahia muno Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha roho wa Ngai woka ugithira thiini wa roho wa guoya ugithira thiini wao roho wa gutorio na gwitigira ugithira thiini wao makiambiriria kuhunjiria andu kiugo kia Ngai na riria mahunjagia kiugo kia Ngai uririkana hindi yo mathio magane marumitwo na mandiko moigaga ati kugwatwo ni kirumi na ni Jesu oigire ni uri ungiruma roho uyu mutheru kaba ni unume ni ndi muru wa Ngai no ndukarume roho wa Ngai tondu ni mutheru tondu niwe muteithia wa andu ake niwe muteithia wa andu a Ngai niwe muteithia wa andu aria Jesu Kristo acokanagiriria na aria acokanagiriria nginya ihinda riri mundu wa muico ni roho mutheru wa Ngai
agoka gukuruta na guguthomithia maundu maria me thiini muno uguo roho uyu ni mutheru roho wa Ngai ni mutheru na roho wa Ngai andu ni matigai guthaka naguo ati roho aranjariirie aranjira ati roho ni aroiga tigai guthaka na roho mutheru wa Ngai tondu uyu ni mutheru wa kuruma roho wa Ngai utekumenya wa kuorota roho wa Ngai utekumenya uguo noguo arutwo marumirwo noguo atumwo marumirwo makirwo riu aya ri kwanja cio metirwo mirethi metirwo andu akane metirwo andu akunywa metirwo ariu makirwo riu aya ri sasa hawa nini wanasema tunasikia kila mtu anaongea kwa sauti yangu nikisikia ndiraigua ucio raria mwaririe wa gwitu kiumbe ucio ndiraigua raria mwaririe wa gwitu kiumbe ngaigua tondu matunganite hau aperithi a media mari mihiriga migire nitu gutara mihiriga eno na ningwenda gukuririkania atiriri urutani ni uyu wa uira wama niki giatumire mihiriga iyo ikorwo niyo iho roho-ini uyu mutheru ni nguguthomithia nigetha menyage atiriri riria ndi roho-ini uyu mutheru ri riria ndi kigongona-ini gia Theophilus TV online ri niki giatuma ndihokerwo guthikiriria na kuigua uririkane aria ni maririe uru ni maririe migambo etari miega na makiaria ciugo itari njega na wandike handu no kururire no kandirikania nigetha unjire atiriri ni ndoigite atiriri bishop ni uigite atiriri ati ni ugutwira kiria giatumite andu acio makorwo nio maigitwo hau front line rigwendete kuga front line si mnajuanga kisugu yetu sisi wa Kenya Ngai witu no mwihokeku na ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi kiria giatumite maigwo hau nigetha mone na nigetha maigue no makiaria miario miuru na maria miario miuru Ngai witu no mwihokeku tondu Paulo ni arugamire ndikane thimu karibu sana halo mwathani rogocwo muno Pastor Rebecca amen ndako waratafarira rucine rwa umuthi karibu sana thengiu Ngai akurathime tuthie na mbere na mahoya amen ya na twanenehia ritwa riaku rucine rwa umuthi kigongona gio thigũkũ giatha ni tondu wa gũtwĩhokera mũthenya wa umuthi ni thengio ni tondu ni ũtwarahũrĩte ũgatũtigithũkania na nduma ũgatũtigithũkania na ũritũ ũrĩa uma kuo ũtukũ wa umuthi tha ciaku Ngai igakorwo hamwe na ithuĩ amũkĩra ngumo na ũgoci kigongona gio thigũkũ na kĩriri twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩ we rũcinĩ rwega nigetha tũtuĩke igongona rĩngĩtĩkĩrĩka mbere ya gĩtĩ gĩa ũthingu nigetha ũtungata wothe wa mũthenya wa ũmũthĩ ũtuĩke wa gwĩtĩkĩrĩkana mbere yaku mũthĩnjĩri ũrĩ tha theria kĩgongona gĩaku kĩa mawĩra ma rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũtherie no twamũre na thakame ya gatũrũme theria o ũmwe witũ mũthĩnjĩri ũrĩ hinya theria o ũmwe witũ kĩgongona gĩa ũthingu na gĩa tha nigetha meciria maitũ ona mĩĩrĩ itũ ĩtuĩke tu ya gwĩtĩkĩrĩkana na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ ithuĩ twĩhagia na rũrĩmĩ rwitũ nĩ ithuĩ twarĩtie na meciria maitũ nĩ ithuĩ twagararĩte watho waku kĩgongona na nĩkĩo nĩ tũrutaga magongona makaga gwĩtĩkĩrĩkana harĩ we nĩkĩo rũcinĩ rwega na ũndũ wa thakame ya Jesũ Kristo twelinda tu gĩthima-inĩ gĩa thakame ya gatũrũme nĩgetha tũtherie no twamũre tabarĩra ĩno ĩgĩthiĩ na mbere ya ũira wa ma mũthĩnjĩri ũrĩ hinya reke hinya waku na riri waku ukorwo hamwe na ithuĩ ndaria presence yaku kĩgongona gĩa ũthingu ũthamaki waku harũrũke rĩu nigetha wanjie gũtũthamakĩra ũthamaki waku harũrũke rĩu nigetha ũthiĩ na mbere na gũthamakĩra Bishop John Gĩthirĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndakirie kĩmothamaki mothe ma ndaimono ndakirie kĩũthamaki wothe ũraritũhia ũtungata ũyũ ũthamaki wa rĩera-inĩ ũthamaki wa rungu rwa iria ndũrĩ na hinya na ndũrĩ na ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndathatia wara wothe wa ngoma ndathatia magongona mothe ma ndaimono ndaharagania metha ciothe iraikarĩrwo thĩ ũtukũ na mũthenya nĩgetha ũthamaki ũyũ ũhotome ndauga itirĩ na hinya na itirĩ na ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndakunĩka mwĩroreri wothe ndakunĩka wa Bishop na thakame ya gatũrũme
tuthamakire mwathani ututungatire reke mawira maria tukwaria maume kuma thiini wa ngoro citu ni tondu ni utekeire manene twi kigongona-ini giki gia Theophilus online ona twi thiini wa kigongona gia Theophilus Church ndagutia na ndakunenehia gitwarane hamwe na ithuĩ twekunĩka na ituria wega waku twaria wega wa Ngai no tugi wa Ngai ukorwo hamwe na ithuĩ na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Thank you Lord. Ngai akũrathime mũno Pastor Rebecca wa Mũira na Ngai agwĩke maũndũ mega ma ũtugi no gĩe na thayũ na hinya wa Ngai nĩ tondũ wa kũrũgama na niĩ kũrũgama na wĩra ũyũ wa Ngai na kũririkana andũ arĩa othe tũrĩ hamwe nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai atindanie hamwe nawe na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. God bless you. Amen. Thank you, thank you. Thank you. Amen. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ wega nĩ tondũ wa thimũ ĩyo na ũngĩgĩa na thimũ ũngĩgĩa na ũndũ ũngĩ wĩ naguo nĩ wega ũhũre thimũ o tũgĩthiaga na mbere na kiugo kia Ngai. So uguo Ngai witũ nĩ egũtwĩhokera kũmenya kĩrĩa gĩatũmĩte mĩhĩrĩga ĩyo ĩkorwo kĩrĩa-inĩ gate-inĩ angĩ me ndirica-inĩ magĩthikĩrĩria na nĩkĩ gĩatũmire andũ aya marie ũru, nĩkĩ gĩatũmire andũ aya moige atũmwo nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi ya mũthondekano, nĩkĩ gĩatũmire andũ aya marie ũru. Na roho ũyũ wa Ngai nĩ mũtheru nĩ tũkũmenya nĩkĩ gĩtũmi na tondũ mahotithirio gũthioma thiomi njerũ no tũrĩmenya ũhoro wa thiomi. Nĩ kũrĩ thiomi ithiomagwo cia andũ gũthondeka, nĩ kũrĩ thiomi ithiomagwo cia andũ gwetherera, no thiomi cia Roho Mũtheru nĩ ihunjagia, thiomi cia Roho Mũtheru nĩ ihonanagia, thiomi cia Roho Mũtheru nĩ ciohoraga. Ona ũkĩhĩtũkĩra handũ hena thiomi cia Roho Mũtheru nĩ ũiguaga mwĩrĩ waku wethithimũkwo no ũkaigua nĩ wagĩa na ũndũ na thĩinĩ, ũkaigua thiomi cia Ngai, thiomi cia kuma kũrĩ thiomi cia Roho Mũtheru wa Ngai cia kuma kũrĩ Ngai nĩ harĩ kĩndũ ihutagia, nĩ harĩ ngwatanĩro ĩkoragwo ho na ndigũkũhitha ũguo nĩguo kũrĩ, nĩ harĩ ngwatanĩro ĩkoragwo ho gatagatĩ-inĩ ga thiomi na thamiri yaku. Na nĩkĩo gĩtũmaga ũigue rĩrĩa waigua mũndũ ũcio nĩ athioma ũkaigua rũthiomi rũu nĩ ndaigu, ũcio nĩ Ngai ũrahĩtũka, ũcio nĩ Ngai ũraria, thamiri yaku ikambũrũrũka, nĩ kwambũrũrũka yambũrũrũkaga ĩkerirĩria, tondũ thamiri ya mũndũ ĩkoragwo arĩ muoyo, kana nĩ mũndũ mũru kana nĩ mũndũ mwega. Thamiri ya mũndũ hĩndĩ ciothe ĩkoragwo ĩrĩ muoyo na thamiri ya mũndũ nĩ ihũthĩkaga na njĩra hũthũ mũno nĩ Roho wa Ngai, nĩ ikonektaga wega mũno, nĩ ta positive na negative ũrĩa inyitithanagio ikarehe mwaki. Ũndũ ũcio nĩ ũkaga wega mũno gatagatĩ-inĩ ka betiri arĩa tũhũthagĩra betiri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ngwĩciria nĩ wanyita roho ũcio kana thamiri ĩyo nĩ inyitanaga na Roho Mũtheru, na yanyitana nĩ ũkoraga mũndũ ũcio nĩ ethithimũkwo na nĩ athikĩrĩria wega, nĩ atwarana ũkaigua ũndũ ũcio nĩ ũndũ mwega mũno, no ũkaigua ndũngĩhota gũkĩra hau. Na thamiri ĩno nĩ ĩhũthĩkaga maũndũ matatũ marĩa ngũgũthomithia ũhoro wa thamiri no ti ihinda-inĩ rĩrĩ. Ũndũ wa mbere, thamiri ona ta rĩu rĩrĩa kehũthĩre mũthamaki witũ wa bũrũri tondũ ndekĩhũra ndĩkĩrĩ o mwana wake na nĩ baba witũ wa bũrũri, ta rĩu rĩrĩa mũthamaki witũ arahĩtũka, tondũ ũthamaki ũheanagĩrwo igũrũ, ũigue atĩ rĩu nĩ Uhuru Mũigai wa Kenyatta ũrahĩtũka, nĩ ũiguaga njuĩrĩ ta yambũrũrũka, ũkamwĩra ona ũgakora nĩ ũgegire na ti kwenda. Ũkoraga andũ nĩ mathamirie kanua, arĩa rĩngĩ matakĩrĩ mamuona, ona arĩa manamuona. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ na ndigũkũhitha, ona arĩa manamũkuhĩrĩria mũno na nĩ a Nyandarua kana nĩ a Kiambu kana nĩ a kũrĩa kũngĩ akĩhĩtũka, na hĩndĩ ĩyo rĩngĩ ebara akĩmwetereire akĩhĩtũka, nĩ ũiguaga thĩinĩ waku nĩ harĩ kĩndũ kĩrambũrũrũka, tondũ ũnene wa Ngai, ũthamaki wa thĩ ũrĩa ũneanĩtwo nĩ Ngai nĩ kũhĩtũka ũrahĩtũka. Thamiri yaku ĩkaigua nĩ kwendaga kuona mũndũ ũcio mũno, nĩ ingĩrirĩria kũgeithia mũndũ ũcio, nĩ ingĩrirĩria ona kũhutia mũndũ ũcio, ona muoyo na mwanakorwo mwanathoma nake, no ũkũigua ũcio nĩ mũthamaki ũrahĩtũka. Ũguo nĩguo Roho Mũtheru atari, ũkaigua mũndũ waku wa thĩinĩ wa ũthamaki nĩ ambũrũrũka, na tondũ thĩinĩ waku nĩ ũtĩĩte mũthamaki ndũhana Simei ũrĩa warumire Simei mũthamaki ciugo nyingĩ, tondũ Simei mũthamaki akĩhĩtũka no abiraga, no akeihũria komio thiũ, akahana Boko Haramu, akaira agakũnja gĩthithi, ndarenda gũtua no nĩ aramenya kwĩna ũthamaki ũrahĩtũka. Ngai witũ arotũhe ũtaũku na Ngai witũ arotũhe ũmenyo maũndũ-inĩ mothe. Mwĩ karibu sana tabarĩra-inĩ ĩno ya ũira wa ma, na twĩ karibu sana mwĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. No tũgũthiĩ
tukimenyaga roho mutheru wa Ngai tungimubirwo atia tungimutaukwo atia na andu matige itheru na roho wa Ngai. Tarora nginya comedian aria mana act makiact ta guthioma marathioma unjira kana ni maturaga tondu uyu tikiki tikindu gia guthaka nakio uyu ndathakagirwo roho wa Ngai ni mutheru. Urore mundu wothe comedian aria mana act nginya ridiculous aria maataga magikofia atungatiri aria mari kuo kuu na ningu magweta na maritwa aria maataga magikofia muiru aria maataga magikofia Margaret Wanjiru kana ni maturaga matituraga no aria maataga magikofia na ningu goca Ngai wa iguru tondu he comedian ndetire na ngimuikaria thi ngimwira tiga itheru na kiugo kia Ngai tiga itheru tiga o comedian na kiugo kia Ngai menyerera tondu ni gigukunina ngimwira taruthiriria ngiheana uhoro wa MP wa kuria kundu gugwitwo Ndaguriti ndikane Ndaguriti KJ tutiuwaine no ni ndimwendete muno na ni akoragwo agithomithia maundu meri matatu uhoro wa gukiririria. KJ riria ridiculous yari kuo ataga ta mundu ugwitwo Kamotho na ni akuire na ataga ta Kamotho yes baba ni fuataga history ya bururi na ni numagirira andu no ndungiciria na akanyiha muno hari baba no ni kuhatia reka atia no gitikiwo na riria Kamotho akuire undu ucio KJ yeriragiria akiwamukira na agitwika MP no aria maataga mwena-ini wa hunjia makiuga maundu maria moigaga tiaingi makoragwo na thayo na tiaingi makoragwo na gikeno aria maataga makiimitate roho mutheru wa Ngai uruthiririe wakorwo wi thiini wa bururi witu wa Kenya no ndu ucio ni ndwaritie kundu gutiganite no ngithikiririo ni andu na makimaka muno na magitigira muno ngimera KJ tikumwathirira mwathirira tutiuwaine ona ndoi kana ni aragwetwo Theophilus TV ataga ta Kamotho na ataga ta ngwiciria ndu ingi ni mekuririkana Joseph Kamotho wa kuria Murang'a Mr Jenga niguetagwo na akiatita Kamotho Ngai akimwihokera undu ucio Ngai akimwihokera nene ucio ni kuri ungi nake wataga ta Moi no gakoraga mundu ucio bado no arugamite wega tondu haria aratira ni handu hega Ngai witu arotuteithia na ndukana atita Judas tondu ahota gukarigiriria kwendia kanitha wa Ngai witu arotuteithia na arotwika maundu mega na hinya wa Ngai ukorwo ri iguru riaku so ogwo roho wa Ngai ndathakagwo nake na roho wa Ngai ndorotagwo roho wa Ngai ni mutheru no igwa kirwo ni mutheru na ti undu wa guthaka naguo roho wa Ngai niwe urekagiriria thiomi njeru na thiomi ici ni cia andu mara misuse thiomi ici ni cia andu marahuthira uria gutari thiomi ici ni cia andu marenda guthondeka nicio mekuhenia andu a Ngai nacio no kaigua nginya andu magithio mate ni ukiui uhoro ucio kanyururio no uhoro ucio gathahio no uria muranyururia ni roho mutheru wa Ngai na roho uyu mutheru wa Ngai ndathakagwo nake ni tondu ni mutheru ni tondu ni ari hinya uyu niwe waikurukiirie arutwo twi thiini wa tumwe kwambiriria mwe ni tuthomete na turorete kuingira thiini wa kamuraini ga gatandatu na nitwathomire nginya kamuraini ga ithano na nitugucokera kamuraini ga ithano ni tondu na nitwaritie uhoro wa Johana Mubatithania haria imite na kihumo giake no ria ciaritwo na ni rugano tuwi wega nigetha muririkane tuingire kamuraini ga gatandatu mandiko makoiga atiriri twi thiini wa Act chapter 1 na niyo turathi na mbere nayo amutithero Johana abatithanagia na mai no inyue ni muri batithio na roho mutheru matuko maingi matanathira aya makirirwo ni mukubatithio na roho mutheru tondu Johana abatithanagia na mai Johana ni guthambia ndamurio ni kihatwoire akihata miri no itu akihata umaraya akihata tharia akihata uici akihata hinga tondu roho mutheru ni mutheru nendaga handu hatheru akihata giko giothe kiria twatitikanĩtie akihata hoi wa mihiana no githererio na mai akihata maundu maria monekaga ta mehinya akimahata akimeheria nigetha roho uyu mutheru wa Ngai agiuka oke handu hatheru ni tondu we ni mutheru na Ngai witu ni mwihokeku na ni mutugi maundu-ini mothe roho wa Ngai ndari hindi acenjagia ona kana kagaruruka na kiugo kia Ngai witu gutiri hindi gicenjagia kana gikagaruruka Ngai witu ni mwihokeku na ni mutugi ati Johana ni kumuthambia muthambagia na mai Johana ni kumubatithia mubatithagia na mai Johana ni kumutheria mutheragia no ni kuri no mwoguka ni kuri na roho mutheru wa Ngai uria nie ngumutigira mwathani arogocwo muno ati ni muri batithio na roho mutheru matuko maingi matanathira nacio ni arutwo marerirwo riria mari arutwo Ngai witu ni mwihokeku na ni mwega ni ndo Simon Wachira akiuga thank you hii nimejua leo Ngai witu akurathima muno Simon Wachira na Ngai agwike wega na ndinamenya niki woiga hii nimejua leo kana ni YouTube kana ni program ino Ngai akurathime tu na kuhotanira maundu-ini mothe uguo ri mugambo uyu woimire kuri Jesu Kristo
amutitherũ Johana amũbatithagia na maĩ, no inyuĩ nĩ mũrĩbatithio na Roho Mũtheru matukũ maingĩ matanathira. Na nĩma matukũ maingĩ matiathirire, matukũ ma gweterera Roho Mũtheru matiaikarire, nĩ makinyanĩire. No nao magĩkinyanĩra, ũririkane harĩa nĩ marĩ kĩrĩko mũcemanio-inĩ wa Last Supper, Jesu Kristo hamwe na arutwo ake, atĩ nĩ mũrĩkaga ũũ nĩgetha mũndirikanage. Magĩthiĩ kũririkana Jesu rita rĩa mbere, ũyũ Roho Mũtheru wa Ngai agĩũka, na nĩ maninĩte matukũ 40. Na no tũrĩthoma ũhoro wa namba 40 thĩiniĩ mũno, na kĩo ndamwĩrire namba 4 nĩ ĩkoragwo na hinya wayo na nĩ ĩrĩ ũhotani wayo. Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega. Kamũra-inĩ ga 6 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio rĩ, makorwo monganĩte hamwe makĩmũria atĩrĩ, Mwathani, ihinda rĩrĩ nĩrĩo ũgacokeria Aisiraeli ũthamaki wao? Nao makĩambĩrĩria kũũria ciũria na makĩũria Jesu, Mwathani, tondũ nĩ ũgagĩcokeria Isiraeli ũthamaki wao rĩ, nĩ ihinda rĩrĩ? Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria ũigue ũrĩa Jesu witũ amacokeirie thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 7, na icokia ihoreru nĩ rĩa Jesu mũrũ wa Ngai, icokia ihoreru nĩ rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki, icokia ihoreru rĩrĩa rĩarĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 15. Ngai witũ arotũteithia andũ nĩ macokagie macokia mahoreru, tondũ ona ũngĩkorwo ũrakarĩte kana ũgerete njĩra ĩrĩkũ, worio kĩũria nĩ mũndũ cokia icokia ihoreru. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ egũtwĩka maũndũ mega ma ũtũgita. Reke tũigue nake akĩmera, ti ũhoro wanyu kũmenya ciathĩ ona kana mahinda marĩa Ithe witũ atuĩte na wathani wake mwene. Ai, arutwo nĩ mũkire mũno na inyuĩ, ti ũhoro wanyu kũmenya, ti ũhoro wanyu kũmaka, ti ũhoro wanyu gwĩtigĩra, ti ũhoro wanyu kũmenya ciathĩ, ti ũhoro wanyu kũmaka. Tigai gwĩtigĩra mahinda marĩa Ithe wanyu atuĩte na wathani wake mwene, ti ũhoro wanyu kũmenya. Ti wega kũmenya thiri ya mũthuri ũyũ ũgũciarĩte arĩ thoguo, tondũ ũngĩmenya thiri cia thoguo mũno no ũmũng'aũranie. Ti wega kũmenya thiri cia mami wanyu mũno ũrĩa ũgũciarĩte, ũngĩcimenya mũno ona rĩngĩ ona no ũrakario nĩwe. Jesu akĩmera ti wega kũmenya ũhoro wa Ithe wanyu. Ndagũcokia kũrĩ aciari aku arĩa magũciarĩte, arĩa marĩ na mwĩrĩ na thakame. Na nĩ kũrĩ tarĩu andũ marutaga wĩra makoina, na mami witũ we thiri ndaragia maũndũ mamwe. Na nĩ wega gũkiraga, nĩ wega kwaga kwaria maũndũ, nĩ wega kũhithaga kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, nĩ wega kũhithaga ũtorani ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Nake akĩmera ti ũhoro wanyu kũmenya ciathĩ ona kana mahinda marĩa Ithe witũ atuĩte na wathani wake mwene. Na tondũ baba witũ Ngai mũtũra muoyo nĩ abangĩte na nĩ aharĩrĩirie ũhoro wa Aisiraeli gũcokerio thamaki wao, na Mũisiraeli mũthenya wa ũmũthĩ nĩ niĩ nawe, Mũisiraeli mũthenya wa ũmũthĩ nĩ niĩ na ũcio ũngĩ, nĩ mũthuri ũyũ wĩ haha, nĩ Magidalene wa Ngũi, nĩ Margaret wa Ngari, God's child ũcio. Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega ma ũtugi, nĩ niĩ nawe. Na rĩrĩ nĩ tũbatiĩ nĩ kũhithũrĩrio hitho ici. Atũmwo makĩenda kũhithũrĩrio hitho ici, no akĩmera ti ihinda rĩanyu kũmenya ciathĩ na mahinda, nĩ tondũ nĩ cia Ngai. Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega, tondũ ti ũhoro wanyu kũmenya ciathĩ ona kana mahinda marĩa Ithe witũ atuĩte na wathani wake mwene. Ta thikĩrĩria ũigue, no tondũ wa icokia ihoreru na nĩ tondũ wa icokia rĩa Jesu Kristo, na tũtũ nĩ twana twake ararera, atĩ no nĩ mũrĩheo hinya. Hinya ũyũ maheo nĩkĩ ta kururĩra hau kiugo hinya, atĩ na nĩ mũrĩheo hinya. Kiugo hinya kĩna maũndũ manene mũno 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 kiugo-inĩ kĩa Ngai, atĩ nĩ tũkũheo hinya, nĩ tũkũheo ũtorania. Hinya reke ngwĩre, tũheagwo hinya wa kũmomora, tũheagwo hinya wa gũthatia mawĩra mothe ma ndaimono. Nĩ kiugo kĩa Ngai. Tũheagwo hinya wa gũkĩrĩra wĩra wothe wa Saitani, tũheagwo hinya wa ngwatanĩro theru, na ngwatanĩro ĩno theru nĩyo tũthondekete ũhoro wa ũira wa ma, na ngwatanĩro ĩno nĩ ya ma hatarĩ itherũ. Ngwatanĩro ĩno theru nĩyo ĩtũmaga hinya na Roho wa Ngai acuke, tondũ atũmwo thutha wa kũhurunjũka matũngana Jerusalemu makĩgĩa na ngwatanĩro, na ngwatanĩro ĩno ĩgĩtũma maheo hinya ũrĩa merĩirwo. Na hinya ũyũ maheo, hinya ũyũ wa Ngai wonekana igũrũ rĩao, ũtorani ũyũ wa Ngai wonekana igũrũ rĩao, makĩambĩrĩria gũthioma thiomi njerũ. Hinya ũyũ maheo nĩ wakĩ? Ũririkane andũ aya Jesu Kristo thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, Johana ĩno ĩriganĩtie na atũmwo, Johana Injiri, John the Gospel, tondũ nĩ harĩ Epistle John na nĩ harĩ John the Gospel, nĩ harĩ Johana wa araka na nĩ harĩ Johana Injiri. Ngai witũ arotũteithia nĩ tũrĩmenya ũhoro ũcio wega na nĩ tũkũũnyita wega. Nĩ harĩ John the Gospel na John Epistles. Epistles nĩ kuga wa araka,
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega atĩ nĩ mũrĩheo hinya Roho Mũtheru. Nĩ waigua arĩkia gũkinya igũrũ rĩanyu, nĩ wona nĩ kwarathwo, arĩkia gũkinya igũrũ rĩanyu, Roho wa Ngai nĩ kũrathwo arathĩtwo nĩ Jesu Kristo. Nĩ kiugo kĩoimĩte kanua-inĩ ka mũthamaki wa thamaki ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Jehova Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ arĩkia gũkinya igũrũ rĩanyu na mũtuĩke aira akwa. Kururĩra, ndĩrenda tũtuĩke aira a Jehova. Ndĩrenda tũtuĩke aira a kĩgongona gĩkĩ Theophilus TV online. Ndĩrenda tũtuĩke aira a Theophilus Church. Tũtuĩke aira a maũndũ marĩa Ngai witũ atwĩkĩire. Na ngwĩciria nĩ wambĩrĩria gũtaũkwo na nĩ wambĩrĩria kuona ũndũ ũrĩa wĩho gatagatĩ-inĩ ga ũtungata-inĩ ũyũ, na Ngai witũ atũrathime na atwĩke maũndũ mega. Atĩ na mũtuĩke aira akwa o Jerusalemu na Judea guothe na Samaria na kinya ituri. Haho nyite mũno, ituri ciothe cia thĩ. Ituri ici ciothe cia thĩ nĩ irĩkũ? Nĩ arĩa marĩ mabũrũri ma Qatar, nĩ arĩa marĩ mabũrũri, na nĩ nyonaga arata akwa na tau harĩ mũndũ ũrahũrĩte thimũ na tũtinaiguana, ndĩramwĩra nĩ ngũmũhũrĩra, na ũndũ ũcio nĩ tũkoretwo tũnyitanĩte, na Ngai witũ no mwĩhokeku, nĩ egũtũhe ihinda rĩa kwaria na andũ ake. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Ituri ciothe cia thĩ nĩ mabũrũri ma Qatar, nĩ mabũrũri ma Saudia, nĩ mabũrũri ma Sweden, nĩ mabũrũri ma UK, nĩ mabũrũri marĩa mothe matũrigicĩirie, mabũrũri macio mothe matũrigicĩirie, ituri ciothe cia thĩ. Na rĩrĩ, ndũngĩthiĩ ituri ciothe cia thĩ ũtarĩ na hinya ũhereirwo igũrũ. Ndũngĩthiĩ ituri ciothe cia thĩ ũtatuĩkĩte mũira wa Jesu Kristo. Ndũngĩthiĩ ituri ciothe cia thĩ Roho wa Ngai atarĩkĩtie gũkinya igũrũ rĩaku. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ahunjia aingĩ arĩa manoimagara, aingĩ, ndoiga aingĩ, niĩ ndinoiga othe, ndoiga aingĩ arĩa manoimagara magathiĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, nĩ manendia ũrigithathi, magathiĩ magatiga gũtuĩka aira a Jehova. Na haha nĩ ngwaria na ũthikĩrĩrie, mathiĩ kũrĩa rĩ, tondũ matirĩ na ũira wa Jehova, ũngĩmarĩrĩria, ũngĩtũma thamiri cia andũ aya ciambũrũrũke nĩgetha marathimwo mone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, mabocagwo gũthiĩ na tũbica, mahũrĩte twana twa kwao Sunday school, na twĩtagwo Saturday tũteharĩrĩirie, tũkahũrwo mbica atĩ rĩu aya nĩo ndeithagia, aya nĩ ciana iria ndeithagia, ici nĩ ciana iria heaga gĩa kũrĩa, nĩ ciana iria heaga gĩa kũnyua, agathiĩ na tũbica tũu, agakĩonia madonnas marĩa marĩ mabũrũri ma nanja, makambĩrĩria kũrĩra makiugaga Afrika gwĩ thĩna, ona kanitha nĩ ũcangĩire bũrũri ũyũ kũmenwo, kanitha nĩ ũcangĩire Afrika gũkorwo ĩgĩũkĩrĩrwo na ĩkĩorotwo, kanitha nĩ ũcangĩire hanene mũno, tondũ macokanagĩrĩria ciana icio ciothe, na nĩ ũranjigua na nĩ ũranyita, na to ũkorwo nawe wanekora hau ũgĩcokanĩrĩria ciana, ikahũrwo mbica, athiĩ nacio kũrĩa kĩhunjia, na tondũ ndarĩ na ũira wa ma, tondũ ndatongoretio nĩ Roho Mũtheru, akaingĩria roho wa maheni kĩgongona-inĩ, atĩ ũyũ nĩguo njĩkaga kũrĩa kanitha-inĩ wakwa, nĩ ndĩ na children's home, nĩ ndĩ na mĩciĩ ya ciana ndoraga cia ndigwa, nĩ ndĩ na andũ ndoraga mena mathĩna, na ti ũira wa ma, ti ũhoro wĩho, na mabiũ, agacoka akarũgama mathabahu-inĩ kũhunjia, roho ũyũ wa Ngai agathama, roho ũyũ wa Ngai agathenga, tondũ ndanyitanagĩra na ũhinga, roho ũyũ wa Ngai ũgathenga thĩinĩ wa mũndũ, nĩ tondũ ngwatanĩro ya Roho Mũtheru nĩ ya mahatarĩ itherũ, ngwatanĩro ya Roho Mũtheru nĩ theru, tondũ nake nĩ mũtheru, makahenania, makendia ũrigithathi wao, makahotherwo mbeca nyingĩ, magoka gũkũ magatũtica na maplado, no nĩ maplado mahandĩtwo mũthingi-inĩ wa maheni, atĩ mena Roho Mũtheru, mena roho wa gũteithia no matiteithagia, na nĩo marainĩirwo mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai, nao matiendaga Jesu, nĩ nda ciao mekĩrĩire tarĩ Ngai. Na ngwĩciria nĩ wanyitanĩra naniĩ, na wakorwo twĩ hamwe naniĩ uge amen. Na nĩkĩo ndĩrakwĩrire no nginya ũkĩre, na no nginya wĩharĩrĩrie, no thagathage wega kũnyitĩrĩra kĩgongona gĩkĩ, kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ na njĩra ya mahoya, tũkĩrutagĩrwo rwĩmbo rĩu, nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai, na tũroine hamwe nawe, na tũtwarane hamwe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ njũĩ nĩ rũharĩrĩirio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũira ũcio ũkarutwo wa maheni, na haha Jesu Kristo aroiga atĩa, woi twathiĩ ituri ciothe cia thĩ rĩ, rekei tũtuĩke aira ake. No tũrathiĩ gũtuĩka aira a thukuru cia ciana cia ndigwa, atumia ndigwa, na tũkahenania, na tũtirĩ nao. Tau nĩ bishop nĩ njeragĩrwo ona andũ arĩa manoka gũkũ njatha-inĩ, nĩ monaga twana tũkaga, na hokaga kana kahunyũku, kana karuru wega, na matingĩraga,
ndingĩraga matangeithĩtie ngĩti-inĩ, na nĩ njĩraga Ngai nĩ thengio nĩ kũhe beba ya ciana. Ciana nyingĩ ona angĩ mokaga no ngĩma ena kĩmira nginya gũkũ Mwathani, na nĩ kũrĩa ararĩa irigũ, no nĩ arenda nũme irigũ rĩu, Bishop Shika othe rĩu no ngakĩra Ngai nĩ thengio Mwathani, na ndũkanathengio ũndũ ũyũ thĩinĩ wakwa. Magoka makanjĩra, ndamera mainũke makanjĩra hapana, hatujaomba. Magoka makanjũria rĩu hakuna kitu ya kupatiwa kwa kanisa, tondũ nĩ mamenyerire Ngai witũ nĩ andeithagia ngamahe tũmĩtu, Ngai witũ nĩ andeithagia ngamahe tũratũ twa raba, Ngai witũ nĩ ekaga maũndũ manene. No ũkona ciana icio nĩ ciakena atĩ ona kĩrĩa ararĩa na nĩ mwana ũtarahota gũthiĩ, na nĩ ũraigua nĩ aregũmĩra gwĩta kiugo Bishop aragĩta, ona akĩambĩrĩria na tiwe ndũkamake, bata nĩ ũigue pi harĩa mũico kamenya nĩwe ũretwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ciana ici rĩu ngagĩcihũra mbica tondũ nĩ cianjerera, nacio kaiteharĩirie nĩgetha nyumagare nacio mabũrũri ma nanja ngethe ũteithio. Ngai ndũkanareke ũira wa ma wage thĩinĩ wakwa, Ngai ndũkanareke nyendio rigithathi ũyũ njĩkĩrĩre ndeno yakwa tarĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũingĩre rwĩmbo-inĩ rũrũ, nao matiendaga Jesu nĩgetha ũtaũkwo na ũnyite ũhoro wa ũira wa ma ũrĩa ũrabatarania, nĩ tondũ wa hinya no tugi wa Ngai, na ndũkanae kũhenania na ciana cia ndigwa kana na atumia a ndigwa. Ndĩkwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka ihinda ngakorwo, wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana urugo, tũrĩa tũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũmĩire gũtirĩkairia, gandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nyokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
atä matiendaga Jesu mekireire nda ciao tarĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Twĩ thĩinĩ wa atũmwo ĩmwe na twambĩrĩirie kamũra-inĩ ka ĩmwe na tũrerwo tũtuĩke aira a Jehova, aira a Jesu Kristo, na magatũmwo thĩ yothe, makerwo mathiĩ Judea, mathiĩ Samaria, mathiĩ kũndũ guothe, ituri ciothe cia thĩ, ituri ciothe cia thĩ. No nao mathiĩ ituri ici ciothe cia thĩ, atũmwo a ihinda rĩrĩ, Ngai witũ no atũteithirie, tondũ tũrathiĩ na njĩra ya maheni, tũrathiĩ na njĩra ya kũmenereria andũ amwe aitũ arĩa twendete. Nĩ twanona rĩngĩ hihi ona atumia makĩruta ũira, makiuga mathĩna marĩa magereire thĩinĩ wao nĩ athuri ao. Nĩ twanona atumia makĩruta ũira, makiuga ũrĩa athuri ao mamahatĩrĩirie. Nĩ twanona athuri makĩruta ũira, makiuga ũrĩa atumia ao mamahatĩrĩirie. Na andũ aya mararĩ aira ohoro wa ma, ira mararĩ aira a kiugo kĩa Ngai, ira mararĩ aira a kiugo kĩa Ngai. Wagerio ũmĩrĩria, wathĩnio mũno ũmĩrĩria, na tiga kũruta ũira nĩgetha wethe sympathy. Ruta ũira ũrĩa wĩ wa ma, ũira ũrĩa ũtahotagwo na ũira ũrĩa ũhotanaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Angĩona nĩ wanakora nĩ mathokanĩirie marĩtwa social media-inĩ, magathũkanĩria mũno, na hĩndĩ ĩyo mwambĩrĩria gũthũkanĩria, ũira wa ma ndũrĩ thĩinĩ wanyu, ũira wa ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ wanyu. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana. Aingĩ aitũ manahĩngĩcwo meciria, aingĩ aitũ manerwo gũtha nĩwe wĩ hakuhĩ, na werwo gũtha nĩwe wĩ hakuhĩ, ũira ũcio wa ma no gũthengothengaga. Na nĩ tũrabatarania ũira wa ma kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV online na kĩgongona gĩa Theophilus Church. Andũ arĩa ndanatungatĩra me haha mĩtambo-inĩ nĩ magĩe na ũira wa ma na magĩe na gũkirĩrĩria na gweterera, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ mũnene na nĩ egwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ. Nĩ matũmwo mathiĩ ituri ciothe cia thĩ, na tondũ ituri ici ciothe cia thĩ wa mbere ciĩna mbeca, ciĩna ũtonga mũnene, ciĩna gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ituri ciothe cia thĩ ndĩciringithanagia na Tarisisi, tondũ Tarisisi nĩkuo Jona erirĩirie gũthiĩ, tondũ kũu kwarĩ kwega mũno, biacara ya mitumba yarĩ njega, biacara ya nguo njerũ ciarĩ njega iria cikiumaga Takĩ. Njuga ĩno ti ya Isiri, ĩno nĩ ya Takĩ, ĩno na Isiri onakuo gũtirĩ iganda cia nguo, ciothe ciumaga ona nja, no igakorwo ci substandard. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Andũ aya merekerio gũthiĩ ituri ciothe cia thĩ, kĩrĩa Saitani ambaga kweheria thĩinĩ wa tungatĩri, na kĩrĩa Saitani ambaga kaberĩa Saitani arũaga nayo nĩ ya ũira wa ma. Saitani agakwĩra aya, wona mirioni 2 nĩ ũkwenda kuona ingĩ 4, akeheria ũira wa makaba ya ũira wa megathenga, no tũmĩtwo kũrĩa wĩ mũira wa Kristo, ũtũmĩtwo kũrĩa wĩ mwarĩrĩria wa kiugo kĩa Ngai, Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. No ririkana kwĩ hĩndĩ ahunjia mateng'erania mũno, kwĩ hĩndĩ mateng'erania mũno, ona ini mateng'erania mũno, na Ngai agĩũka agĩthengia kĩũndũ kĩu. Waigua ũcio ũkaigua nĩ aruta CD 3 arorete USA, ũkaigua nĩ aruta CD 2 arorete, ũyũ nĩ arũgama nĩ ahunjia 1 arorete USA gũthiĩ kũhunjia. Ũrigithathi waneanwo na makinya kũrĩa kaberĩa yambaga kũrũo nayo nĩ ya ũira wa ma, tondũ wa kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ change of environment. Ndiũĩ kana we ũngĩcenjia environment, ũira wa ma no ũthengio thĩinĩ waku, na ũira wa ma ũngĩthengio thĩinĩ waku ũcenjetie environment, nĩ ũkũrĩa makorobia njĩra-inĩ, nĩ ũkũnyua maria njĩra-inĩ, nĩ ũgũtukana na nĩ ũgwĩka maũndũ mega. Ndahũthĩra makorobia tondũ nĩ itunda rĩmwe rĩrĩa rĩega mũno, no nĩ itunda rĩrĩa rĩ thoni, tondũ itunda rĩrĩ rĩa ikorobia ti kaingĩ ũgathiĩ ũkore ona rĩtinĩtio nĩ andũ arĩa marendia magĩkũnengera rĩa kuonja, tondũ nĩ rĩrĩ thoni ũkĩrĩrĩa. Tondũ rĩu nĩ wa imagine ũngorete thoko ngĩrora makorobia ũkore Bishop Mwathani agocwo na nĩ ikorobia ararora kana nĩ rĩru. Ngai witũ arotũteithie mũno na Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega, na andũ a Ngai tia gũthiĩ makĩrĩarĩaga ũguo biũ. Andũ a Ngai tia gũthiĩ magĩteithagia barabara-inĩ ona kũu ũguo biũ. Ngai witũ arotũteithia, rekei tũtuĩke marũa mega megũthomeka, rekei tũkorwo na ũira wa ma, rekei tũkorwo na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũira ũyũ nĩ ũrũagwo naguo mũno, na Saitani waga kũmũkũrana nĩ egũkũninĩra ũhoro-inĩ ũyũ, nĩ egũkũninĩra ũhoro-inĩ wa ũira wa ma. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ magĩcokanĩrio makerwo ihĩ thiĩ ũhenanie nĩ ũrarĩ na homa, ũrahoirwo ũrahona, na ũgakora andũ makĩbangana wega. Ngai ũndeithie ndikanone mahinda ta macio, tondũ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ njũĩ nĩ mũtheru, Ngai ũyũ njĩtĩkĩtie nĩ njũĩ nĩ arĩ ũira wa ma, Ngai ũyũ njĩtĩkĩtie nĩ njũĩ roho wake nĩ mũtheru na ti mũndũ wa kũhakwo gĩko, ti mũndũ wa kuorotwo, ti mũndũ wa
kũrumwo no nĩ tũmũrumĩte na njĩra ciĩho itaraereweka. Ngai arotũteithia mũno. Nĩ ndaririe maũndũ maya handũ harĩ na atungatĩri hakuhĩ hũrwo na mahiga, no ngiuga nĩ ngwaria mũndũ wa kũigua igue ngĩmera rĩrĩa muimagara tigagai gũthiĩ gũka gũtahĩkĩra andũ arĩa mwakora bũrũri-inĩ wa Kenya na mwĩtongetie na ciana ciao, kũhenania ciana ici nĩ thĩni. Mwakinya kũrĩa nĩ mũhongokaga mũgathiĩ mũkagwa the flat, ũira wa mũgathengio thĩinĩ wanyu. Ngĩrwo we mũhunjia handũ hangĩ ndũngĩakĩgweta, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ kũrĩ magarũrũkire makiuga nĩ ndaigua, na tondũ niĩ njĩtĩtwo matu-inĩ ndigathiĩ na ũira wa maheni, ndikoimagara na ũira ũtarĩ ho, ndigathiĩ kũhenania nĩ ndeithagia itateithagia, na ndigũkũhitha. Kwa rĩmwe kwanja warĩrire mũno akĩnjĩra ndigũkũhitha Bishop, maya maratathi marĩa ndĩraharĩrĩirie, ici mbica iria ndĩrethete ya na kũgakorwo nakuo mabũrũri-inĩ macio ma nanja kwĩna agent irambũrũka hunjia na ini. Ngai witũ nĩ atũteithie. Niĩ ndatua gũka ndikũgerera moko-inĩ ma mũndũ, ngũgerera meri-inĩ ya roho njũke na hunjie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na ndikũbatara ũgĩ wa mũndũ, ndĩrabatara ũgĩ wa Ngai, ũgĩ ũrĩa Ngai ahũthagĩra agĩtũma Paũlũ, na tondũ nĩ anjĩtĩkĩria haha thiĩ ituri ciothe cia thĩ ndĩ mũira wa ũhoro ũrĩa wa ma, nĩwe ũgũtuma njĩra na nĩwe ũgũkũhingũrĩra njĩra. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkaigue wĩna ruo. Ihinda rĩrĩ rĩakinyio nĩ Ngai, nĩ ndĩramenya Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega, na Ngai ndũkanareke ndoimagara thiĩ ngendie bũrũri irio cia rwĩga rũmwe, ndũkanareke ndoimagara ngathiĩ kwendio rigithathi, ndũkanareke ndigathiĩ kwendio tungata ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na ndikanahenanie atĩ nĩ ndeithagia ciana 10 na ndimateithagia. Na rĩrĩ ona kamũtu karĩa ngĩheanaga rĩ, ona kamũtu karĩa ingĩheana kũrĩa kanitha-inĩ kana njatha-inĩ rĩ, gũtirĩ nĩ kanyamũ kanini mũno, ona ti kanyamũ ga gũtinda ũkĩanĩrĩra nĩ ũheanire. Tũraba tũrĩa heanaga rĩ, na ndaheanaga ndĩtũrutĩte wabici-inĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Ndutu ũyũ wa Mũrang'a rĩ, na Ngai akũrathime rĩ, hetwo nĩ secretary wake rĩ, Ngai akũrathime Kamau rĩ, tondũ wanahe iratũ nyingĩ mũno na igathondekera rĩtwa nginya nani ngacenjia walking style na ngaikara ũguo na style. No ngĩririkana ona ti niĩ thondekaga iratũ ici, ona nĩ kũheo heagwo. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda gũkuonia ũrĩa ũhoro ũcio ũtũmaga, na rĩu ciana icio ikĩgĩra ta ciana iria cianagĩra iratũ kanitha-inĩ, ngakĩmahũraga mbica. Nĩ mwakĩona ũrĩa njĩkaga, nĩ mwakĩona wĩra ũrĩa ndutaga, nĩ tondũ wa gũthiĩ kũheana ũira wa maheni, no ũira ũrĩa ũrabatarania nĩ ũira wa ma wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rekei tũtige gũtongorio nĩ nda, rekei tũtige gũtongorio nĩ ũtonga, rekei tũtige gũtongorio nĩ roho wa maheni, roho wa kwĩyenda atĩ nĩgetha tũtonge. Na reke ngwĩra wakorwo nĩ ũkwĩhaĩra indo ciaku na indo cia roho wa maheni na indo cia ũira wa maheni, wĩ mũthĩnjĩri Ngai no ũrĩtoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũguo nĩguo Mikaeli oiga, no ũrĩthira na ihinda rĩa gũthira Ngai witũ no arĩreka andũ mamenye ũyũ he kaihũria ihũrĩirwo nako atahirie nako atagĩrĩire gũtahia nako ga ciana cia ndigwa, tondũ nĩ tũihũri. Maandĩko macio meho na nĩ ũrĩ njĩra nĩ maandĩko marĩkũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ngai nĩ atũteithie na atwĩhokere. Ũtungata wĩna Ngai, ũtungata wĩna hinya wa Ngai na wĩna ũũgĩ wa Ngai na wĩna ũira wa ma, na tondũ ĩkoragwo arĩ kaba. Ũira wa ma nĩ kaba yarekereirio nĩ Jesu Kristo kũrĩ atũmwo, na kaba ĩno rĩ kũhe thiri-rĩ ti andũ aingĩ mamĩtaũkagwo, na ti andũ aingĩ mamĩmenyaga, na ti andũ aingĩ mangĩhota kũmenya ũrĩa mekũrekereria kaba ĩno ya ũira wa ma. No nĩ kũgoca Ngai wa igũrũ tondũ wa roho wa ũũgĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Roho mũtheru wa Ngai nĩ ekũrekereria roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku kiugo-inĩ gĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai amũrathime mũno na Ngai amwĩke maũndũ mega motugi, na Ngai atũũre amũririkanĩte, na Ngai atũũre amũhotanĩire. Nĩ wega gũkorwo na ũira wa ma, na ũira wa ma ndĩrona Simon Wachira akĩnjĩra nĩ ũrĩ thayũ, na nĩ ma ũira wa ma nĩ ũrĩ thayũ. Hallelujah. That's a very very powerful revelation. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ na nĩ mangĩruta ũira wa ma nĩ ngoragwo na thayũ. Ta rĩu ngĩruta ũira wa ma atĩ Ngai nĩ ahotanĩire, nĩ ngũgĩa na thayũ. Ona ngaga ciugo nyingĩ cia kuga Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Magdalene Wangui akĩiga kĩrathimo kĩa Ngai nĩ kĩonagĩra njĩra. Amen. Kĩrathimo kĩa Ngai nĩ kĩonagĩra njĩra. God still nake aroiga atĩa? God bless you Bishop. Nĩ kũrũgama na ũma. Amen. Ũguo nĩguo tũgwĩka. Ona we rũgama na ũma harĩ ũrĩ, na ndũkendio ũrigithathi wa kiugo kĩa Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Jakubu na Esau mendanĩirie ũrigithathi wa gũciarwo.
ucio nĩ mwega tondũ nĩ macokire magĩethana makĩheranĩra, no ũrĩa ũkwendio rigithathi wa roho mũtheru wa Ngai wa ũira wa ma, ũcio ndetobora. Ngai witũ arotũteithia na tũiguĩrĩre tha mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kenda, na arĩkia kuga maũndũ macio, o mamũcũthĩrĩirie rĩ, akĩambatio igũrũ na itu rĩkĩmũiyũkia matige kũmuona rĩngĩ. Ũririkane maũndũ maya mothe Jesu areka na ihinda rĩrĩ mara conversation ino yothe na ena arutwo, ũmenye nĩ akoretwo akua na agakĩriũka. Ngwĩciria nĩ mũranyita hau, ndikũbatara gũtinda ngĩkĩmũtarĩria mũno tondũ mũrĩ andũ ogĩ na nĩ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Atĩ na arĩkia kuga maũndũ macio, o mamũcũthĩrĩirie rĩ, akĩambatio igũrũ na itu rĩkĩmũiyũkia matige kũmuona rĩngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Kamũra-inĩ ga 10 nĩ ndona mathaa maitũ no mathiĩte mũno, na rĩrĩa maikaire marorete mũno igũrũ agĩthiĩ rĩ, arũme erĩ makĩrũgama harĩo mehumbĩte nguo njerũ. Mwathani erogocwo. Handũ haha hangenagia, ona ndĩ hathomaga ngatheka ndĩ nyiki, na ithe ndiakwĩra ũhoro wa kũgega ona atũmwo nĩ magegire, maigari ũguo macũthĩrĩirie Jesũ akĩiyũkio nĩ itu makĩgega. Mwathani erogocwo. Na ndũrona kĩndũ kĩega ta kũgegio nĩ Jesũ witũ. Kũgegio nĩ Jesũ witũ nĩ okay, thĩ yonaga nĩ ũrimũ, no rekei tũgegio nĩ Ngai witũ, rekei tũgegio nĩ ũira ũyũ wa ma, makĩgega. Jesũ amarũthĩrĩria akĩona imũndũ iria ciakwa no igegire mũno, irathiĩ na mbere na haya. Na no menya mũndũ mũgegu ndarigaga, no mũndũ mũgegu, na haha harĩ ũndũ ngwenda gũkũruta, mũndũ ũgegete nĩ ũhoro wa ma, ndatukagia gĩthithi haha, ona stress itiĩcoraga haha, agegaga no ũkone na riri wa Ngai. Tagega hanini harĩ ũrĩ ũgege ũkona nĩ ndagega. Rĩu nĩ ituĩ rĩoka rĩiyũkia Jesũ witũ makĩgega, magegete. Jesũ akĩona aya no thĩ matũmanĩire. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ũndũ ũyũ ũngenagia mũno na nĩ ngocaga Ngai mũno rĩrĩa ngũthoma ibuku rĩa Atũmwo, na Ngai nĩ andeithagia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na ngagĩkena mũno na ngakĩgoca Ngai. Atĩ na rĩrĩa maikaire marorete mũno igũrũ agĩthiĩ rĩ, arũme erĩ makĩrũgama harĩo mehumbĩte nguo njerũ makĩmoria atĩrĩ, inyuĩ andũ agĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte mũrũgame mũcũthĩrĩirie igũrũ? Jesũ oro ũcio watwarwo igũrũ oime harĩ inyuĩ nĩ agacoka rĩngĩ oro ũguo mwamuona agĩthiĩ. Aya nĩo matũmire Simon Peter matige kũgega. Atĩ inyuĩ andũ agariri, nĩkĩ gĩgũtũma mũikare mũcũthĩrĩirie igũrũ? Jesũ ũcio ũguo muona agĩthiĩ, noguo mũrĩ muona agĩũka rĩngĩ. Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega motugi. Kiugo kĩa Ngai gĩcama na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩũgĩ mbarĩ cierĩ, na nĩ wega kũgegaga nĩ kiugo kĩa Ngai, no ũkĩgega nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũngĩkorwo ũtarĩ na ũira wa ma, ũmenya haha ũguo mĩgũtha nĩ yonekaga, mĩkũnjo nĩ yonekaga haha. Okorwo nĩ ta reke hũthĩre God's Child tondũ nĩ mwendete na Magdalene wa Ngoi, okorwo ndagegete nĩ kiugo kĩa Ngai, ukona haha ũguo nĩ atuka gĩthithi. No agegete nĩ kiugo kĩa Ngai, ũkonaga hena riri na nĩ smooth, hatirĩ na thundo cia ngoma. Mwathani arogocwo. Agegete no nĩ mũruru, na nĩkĩo Jesũ Kristo arekereirie arũme erĩ mathiĩ marũgame mbere ya arutwo makĩu. Inyuĩ andũ magĩthitũka, nyona tarĩ gũthitũka mathitũkire makĩenda kũra. Inyuĩ andũ agariri, arũme agariri, nĩkĩ gũtũma mũikare mũcũthĩrĩirie ũguo? Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩ gũtũma mũikare mũrorete igũrũ mũgegete? No hatiandĩkĩtwo mũgegete. Nĩkĩ kĩratũma mũikare magĩthitũka? Haya, magĩcoka no mũno makĩrũgama wega, rĩu makĩheo ũhoro tondũ nĩ mamba kũmakio, nĩ mamba kũigua mũgambo. Ũguo no ũngĩkora mũndũ ũgegete ndirica-inĩ, ta andũ arĩa mendete njuku mathiaga gũthikĩrĩria ndirica-inĩ ũrĩa itonga ciao iroiga, na kũrĩ andũ metigĩrĩte gũcukwo mũno. Ũkoraga nginya na agĩthiĩ thoko rĩ, nĩ athikĩrĩria mama mboga atĩ oiga atĩ ũkĩmũgũtha na haha thutha wĩ mwega, nĩ gũthitũka thitũkaga. Ngai witũ arotũteithia na arotuohora cioho-inĩ imwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega motugi na mũikare mũmenyereire ũira ũcio wa ma, nĩ tondũ ũira ũyũ wa ma nĩguo tũrarũgama naguo thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai, thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Atũmwo. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Ndĩrenda kũrĩkĩrĩria na kamũra-inĩ kau ga 11 tũtigie harĩa kamũra-inĩ ga 12 na niho tũgathiĩ na mbere ihinda rĩrĩa Ngai egũtwĩhokera mũthenya wa Saturday nĩ tondũ wa ũira wa ma. Na
no guthii na mbere na guthagathaga uira ucio nawe no guthii na mbere na guthagathaga uira wa ma nigetha utaukwo no menyerere muno ndukaguthwo ugegete ni athuri eri moka makuri we inyue andu agariri niki mugikara mucuthiriri mwiraikara mumakite niki magitira wega na makiribariba magithikiriria githe mutiamuona agithie uguo noguo moko muona agicoka ringi ari na riri ngai amurathime muno na mwike maundu mega motugi na muikare njira-ini cia ngai na mugie na uira wa ma uri utegucenjia kana ukugaruruka tau ni mawira maria ngoragwo namo ni maingi nawe mawira maria wi namo ni ugukorwo na mawira maingi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muro wa ngai uria wi iguru muno ngai amurathime na muturie wega-ini wake na muture mumiranitie ngoro na ngai na mutuike aira ohoro uyu na muthii ituri ciothe cia thi muhunjie kiugo kia ngai no mwakinya ituri-ini ciothe cia thi mutikarie muriganirwo mwambiririe kwendia urigithathi twakinya kamareni ga 11 uguo muthenya wa Saturday tukambiriria kamareni ga 12 na ndiretekia ngai witu ni agututeithia na haha niho nä ngari å horo å cio hä ndä ä yo ngai witå nä mwĩhokeku tondå mathaa maitå nä mathira nä ithaa rä a thinacara ngai amå teithie må no na mwä ke maå ndå mega thayå wa ngai å rogä a na inyuä å tugi wa ngai å rogä a na inyuä ngai nä kå rä na timu itå ä roimagara ä rorete na ikuru ndamahitha thakame-inä ya Jesu Kristo tå tikwenda å ru tå tikwenda thä na mahä rå gendo rwä na thayå mahä rå gendo rwä na gä keno na makinya itå ra rä a na ikuru ndaimono ciothe iria ithamakaga itå ra rä a na ikuru nä twacikirie thä inä wa rä twa rä a Jesu twamohithania na uira wa ma uri ukurekererio kuma gite-ini gio thingu na gio theru na ithuĩ tũgũtigwo ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tũgũtigwo nĩ tondũ wa kĩgoco arĩa nĩ wĩra ũgayanĩtwo ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩgongona gĩa thingu na ũtheru wewe ngai ũtũraga muoyo ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga ngai wĩkaga maũndũ manene twaneana kĩgoco gitũ kĩa mũthenya ũmũthĩ moko-inĩ maku kuma thaa 4 ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo ngĩregana na roho wothe wa gayism ngĩregana na roho wothe wa lesbianism ngĩregana na igongona ciothe cia immorality ngahanda kĩgongona kĩa ngai mũtũra muoyo na nĩ ndaharagania roho wa aira arĩa metuaga aira na tio arĩa metuaga ariũ na arĩ ithe witũ na tio ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno wĩ ngai ũtacenjagia na wĩ ngai ũtagarũrũkaga ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook ngai ameke maũndũ mega motugi tũrai ngai-inĩ na mũikare ngai-inĩ na mũgĩe na ũira wa ma na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhana twacokia ngatho ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke maũndũ mega na nĩ ndĩrona Magdalene wa Ngũi akiuga rathimwo nĩ kiugo kĩega our bishop nake ngai witũ ambarare Samuel Gĩtaũ koiga amen Margaret Suma nĩ ndakuona nĩ ndona Pastor Carlo Jerry Theophilus Church amen amen kuma kũrĩa Mutaria God's child anga kũrĩ kũgega gwa gĩkeno na gwa kũmaka amen nĩguo ngai witũ arotũteithia mũno tũtigakĩgege mũno tondũ ona arutwo nao nĩ magegire na nĩ wega gũtaũkwo nĩ wega no ũtugi wa ngai na kiugo kĩa ngai NBMB Nyokabi nĩ ndona nawe nĩ ũgegete mũno Paulo Gĩthĩnji amen Match Tune God Child no kũgega ona God Child haha ndĩrona ũgegete mũno George Kĩari nĩ thengiũ Jehova nĩ gũtuongerera ũmĩrĩru rũgendo-inĩ amen ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega motugi Philip Waweru nĩ ndakuona thanks for studying with your faith God bless you Kesia Lagui nĩ ndakuona ũira wa ma nĩ ũrĩ gĩkeno Lil Timo no ndakuona ngai ũhe ũira wa ma Kesia Lagui no ndakuona Piris Kabuku nĩ ndakuona NBMB Nyokabi ngai nĩ akenaga nĩ ũira wa ma nĩ ũhoro wa ma ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega mũrathimwo nĩ ngai na mũtũrĩre ngai na tũkorwo tũkĩririkana timu itũ mahoya-inĩ nĩ tondũ wa rũgendo rũrĩa maharĩrĩirie rwa gũthiĩ itũra rĩa Naikuru ngai akorwo arĩ hamwe nao no ũtugi wa ngai ũkorwo ũrĩ hamwe nao namba ciakwa cia thimũ ũngĩenda kũnjarĩria nĩyo 0722 470 544 0720 44 34 64 ũngĩenda kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ na nĩ ndĩragocire ngai mũno mũthenya wa ira nĩ ngai kũndũmanĩra na agatũma na mũtumia na agatũma mũtumia goka ihenya goka kĩgongona-inĩ na areka maũndũ manene rĩu kĩgoco kĩu ũmũthĩ ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega na nĩ tondũ no tũrĩ thogora ũrĩa tũhũthagĩra ngai witũ akũrathime na gwĩke wega wĩ harĩa ũrĩ nĩ wega kũnyitĩrĩra wĩra wa ngai nĩ wega kũruta wĩra ũyũ rĩu kwĩ mũthenya gũtanatuka indo icio hetwo ti ciaku you are just a soap steward kũrũgamĩrĩra indo icio you are just a soap steward indo icio nĩ kũrũgamĩrĩra ũrũgamĩrĩire nĩ
citũ ithuĩ andũ a Ngai nigetha ciũke irute wĩra wa Ngai, na Ngai witũ akũrathime na gwĩka maũndũ mega. Arĩa marũgamaga na paybill number no mararũgama nayo 41981, na paybill number ĩno yapiaga na rĩtwa rĩa kanitha Theophilus Church, na Theophilus Church ndĩrakwĩra nĩyo nyene kĩgongona gĩkĩ Theophilus TV online thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ kĩoneki, na nĩ kĩoneki ũrĩa gĩthiaga gĩkũrĩte na gĩgacenjia hanini, gĩgakũra na gĩgacenjia hanini. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na mwĩke maũndũ mega. Ndikwenda kũmũikaria mũno tondũ nĩ mũkũhurũka ndagĩka ta 30 ũguo kana mathaa merĩ, nĩgetha thaa 4 ningĩ tũtũngane haha twĩrũthĩrĩrie andũ aitũ makiumagara na Ikuru, na tũkorwo twĩ kĩgoco-inĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkorwo tũkĩmaririkana mũno, na Ngai ameke maũndũ mega ma ũtugi matongoretio nĩ Reverend Rachel Wangari, na ndĩretĩkia Ngai nĩ egwĩka ũndũ, na ndamutigithukania na arĩa metuaga arata na ti arata, ndamutigithukania na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na arĩa mangĩkorwo hau makungĩtie wara wa kũgarũra kana gũcenjia ũndũ, gũtirĩ ũndũ gũcenjia na gũtirĩ ũndũ kũgarũrũka, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa maheanaga indo ciao nĩgetha monekane na nĩgetha mahote gũtaha meciria ma mũthĩnjĩri Ngai, ndae gũtahwo nĩ meciria ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Roho wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na nĩ ndekereirie kĩrathimo mũkiumagara na mũgĩthiĩ thĩinĩ wa rĩtwa na mũkĩhũndũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na itũra rĩu nĩ tũmũnyitĩire mbwe nginya ona iria ciũgũmagia mĩgũnda ya mĩthabibũ, mbwe iria nene na iria nyinyi ci moko-inĩ maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kwa hivyo endeni salama na Mungu awatendee mema na ambariki sana. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, nĩ tabarĩra-inĩ ya ũira wa ma. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Gwenda tume na rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo hinga, tume kahora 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 kahora, na Ngai witũ arotĩĩwo mũno, na Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ wega nĩ tondũ ndĩrona ndũmĩrĩri cianyu kũrĩ andũ mehokeka kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ, ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ wega. Ngai amũrathime tu na mwĩkage maũndũ mega, na hinya wa Ngai witũ ũkoragwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ndona andũ maigana ũna. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega, na Ngai amũtũrie tha-inĩ ciake, na hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na roikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen and amen and amen. Tume kahora na mũgĩe na mũthenya mwega, tuonane thaa 4. Ataingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo hinga, oya hinga imũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, getũragio nĩ mahoya. Oya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana, andũ a itũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru, na magathũkia maũndũ, mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru rwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka.
gwĩ thayũ menya mwathani mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ Ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga oya ingai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩa enda